na nutshell ni kuga atiriri utahota kumenya ngoma cia itura kana ira ngai cia itura niguo ndungipenya itura riu ni ukugieka nikio Moses da matia kodire tafari mathiete mambire gutumana nigetha mamenye ngai wa itura riu ahiana atia andu a itura riu mahiana atia mai ma itura riu mahiana atia rera ria itura riu rihiana atia kila kitu makika analysis indo ile ciothe ciekuu nikio ungiuma itura riri uthie Garissa ni ukurwara tondu no mai na history ya Garissa Ukana mariuria ma Garissa ni city kanju nikio ekuruta songo agekira mujeshi na gutire kuria gundu egutwaro no nyita na gugathi na mbere na bururi ugathi na mbere no kahore na songo gatwikaragia mwema na agatwika ikanga no horo cio gathira tondu aki uhuru ti uhuru ekire maundu macio ni muthuri uri haria gatagati niguo niwe ekire maundu macio na agacoka agakirwo puru ya mai tondu kigongona gitagwo kiu kigongona the marine altar kigongona kia iria-ini nikio akirwo hau mai mamuminjukagira na no kigongona kia gikoro haria high court gika mundu gathuguma gakenoi tondu ni marine altar ni magongona ma iria-ini tondu nimo madominataga maisha mando nimo madominataga prosperity nimo mokaga na gene jibiriro hallelujah tariu ongerera he mweri matiraumire Ramathani he mweri mego ikuruka Mombasa muno ugukora maikurukite Mombasa manyitaga gicunje kia mbeca iria mathukumite magathi magacite iria-ini na ni ria kurega na ritikarie nawe no ngigeria gwika atia itinera wira wako ona ungetwaro thibitari iriku niguo utura thibitari we murwaru ukurwara piu niguo na warutwo ku uthie gatura kena thina utoro Saudi Arabia na ku urutwo America kana UK utoro Saudi Arabia ukona ni wahona nginya ukera ndigwa kwi mundu wiragwa athia ikare Mombasa niguo ahona no kana thi Mombasa akahona kai tondu Nairobi ni amurega ona uyoka Nairobi ikurege ona wiki no kana Nairobi ukaigwa na wacoka gicagi ugatonga gwi mundu tutoka twagicagi tuko twina gatake hoka round ukora tuikarite uguo tuikaraga uguo na kamuti atatigaga kamukinyi atakiaga aigwa mundu nyena marori manana no ni akite Nairobi ikimurega ya mutindikire nginya mukuru kwa Rubeni ahingagirwo nyumba ya ciringi 500 500 shillings niguo no acoka gicagi arimire waru rita rimwe ikiumia agero ni bengi uka tukuhe mbeca cia kugura ngari Hello guys, muri kuo wega ni ndirio kuo wega nditagwo SYMO K. Karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu SYMO K official YouTube channel na gucokagiria ngatho nyingi muno ni gwitikira gu subscribe na we uta subscribe ite uzaga subscribe ga tondu guku nitukurehagira maundu mega muno urutani mahunjio ng'ano cia kumiriria andu na cia kurutana undu ungi nguririkania ati ni ngondagiria broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndirakorirwo ndakugwetera broti ingi cirahutĩtie rami ndirakwendagiria 250 aria mutana kikorwo muoya ni cirathiririo nacio na ngwire atiriri ngwiraga waigua ndagwetaga project haha tondu ni tukoragwo twi handu hega muno ukehikaga na ihenya tutanathira riu ni ngukulaunchira project ingi ina nyuki very soon ti umuthi no we ikara hau ni ngukulaunchira na nyuki phase 2 ni ngukorwo ngime launch very soon na nyuki phase 1 ndina broti igire tu just two of them na ngwendagiria ciringi 150 cash na installment 180 hura namba eno 0715999909 mwaranirie na kamori na ngwirago na ni no uhurire ugikienda migunda iyo nigetha tugeithie tutwaranite wega riu ri muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai twendete muno na another than Apostle Ndura wa Roingi Hezekiah himself. Yes man ndaigwire ni wewe kwaria githungu yes man ndatuhure show ya githungu no twahurire mwe show ya githungu matugithomerwo ni urajikana twathomeirwo na handu ndoni uhurite show karia na githungu nginya ndarigwo uyu no Apostle uyu no Apostle guko twekire ya githori tugithomerwo nikigithiaga makiuga ithu tumenyerete Kikuyu SYMO no tuhitiria muno tuhitiria tutiri athungu thi kuria athungu anyu ni thunguma hapo tuhoro bara hapo ndikwenda bara ni
andå aya nä gå twenda ti atä tikio ti å ru nä makenaga makiarĩrio na Gĩkũyũ. Ningĩ rĩu ũhoro ũrĩa ũmaheaga rĩ ngwĩciria warĩtie na Gĩkũyũ nĩ ũrikagĩra wega nĩ ũtonyaga wega biũ nĩ ingĩraga. Yes ũhiana atĩa niĩ ndĩrĩ kuma kwĩrĩgana nĩguo twarĩ na Waruhiũ Waruhiũ nĩ araherire mũno Waruhiũ tũtikoragwo aratwĩrire ndarĩ na ũru na ithuĩ no na ithuĩ tũtikoragwo twĩ na ũru nake tũtigakorwo my brother niĩ no nyende oke mũcaria ĩ Waruhiũ ko tangĩhũrĩra thimũ mũcaria tũkĩtwĩke gaicũ kamwe nake tũkorwo tũrĩ atatũ. Yes, I love that guy. Ndiĩ nĩkĩ ndĩmwendete ndiĩ ndamuona ndimũĩ no ndathoma tũkomenti twake tondũ nĩ arĩ time nĩguo mũndũ ũcio no andĩke ibuku na no nyende kũmenya kana nĩ mwandĩki nĩguo andĩke ibuku ritũ no na maũndũ ma tũng'ano ici no tũci combine cikorwo ciĩ kabuku ni twakiugĩte ũguo apostle tũci combine na ĩkorwo no wahota rĩ tũmũhe wĩra ũcio Waruhiũ njetha mũthuri njetha tũtirĩ na ũru tũticiari tũtirĩ grudge yaca you make the show lively nĩguo tũtiarĩ na topic mũthenya njoke tũkumbũrĩre tũtiarĩ na topic tũkĩona tũkũhutie na no arĩa gĩtuĩkire topic na gĩtuĩka hiti nĩ mũthuri mwega mũno rĩu mũthĩ ndĩrenda twarie rĩrĩ ũhoro wa ciĩtagwo territorial evil altars ngoma cia matũũra ngoma cia matũũra nĩ kũrĩ ngoma cia matũũra nĩ kũrĩ ngoma cia matũũra iria cikoragwo cinyitĩte itũũra ũguo rĩu ũrenda kuona haha no na rĩu ta gũkũ nĩ haha tũrĩ rĩu ndũkĩrĩ rũgano rwa haha nĩguo no mwene gũkũ no mwena na mwene gũkũ rĩ gũkũ rĩu nĩ gũkomborithia matiendagia nĩ kũrisi maricagi ta thirikari nĩguo wanyita ũguo kĩrĩa gĩothe ũngĩthũkũma gũkũ nĩguo gĩtingĩũka moko-inĩ maku no ngĩenda gĩtingĩũka moko-inĩ maku nĩ tũrĩa ndagũtaragĩria ndikana ndataragĩria ũhoro wa taithi kũruta taithi ndagũtarĩria hau ũhoro wa kũruta taithi rĩ ũngĩthiĩ Equity woye loan ũcoke ũthiĩ kanitha-inĩ kwanyu ũrutĩre loan rũu taithi rũtigagũteithia wanyita ũrutĩre loan rũu taithi rũtigagũteithia haya ũrutĩre loan rũu taithi rũtigagũteithia ndwagĩrĩirwo kũruta taithi ũthiĩ Equity ũkombe mirioni 10 ndute taithi ya mirioni ũrute taithi ya mirioni ũtware kanitha-inĩ ndũngĩgunĩka nĩ loan rũu nĩkĩ tondũ loan rũu ti rwaku loan nĩ mbeca ciene wanyita ũguo loan rũtirutagĩrwo taithi nĩ rũrutagĩrwo ngũgũtarĩria hau loan mbeca kĩndũ gĩtarĩ mũndũ arutagĩra thigino yake nĩyo arutagĩra taithi tondũ nĩ maciaro maku maciaro gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa maciaro mawĩra waku na nĩkĩo gĩtũmaga mĩrango na ndirica ihingũke ũngĩthiĩ kwa Equity kwa mwangi wa Equity ũmwĩrehe mirioni 10 mbeca icio ciĩtagwo cia mwangi wa Equity mwangi wa Equity nĩwe gũteithĩka waruta mbeca icio ũrutire taithi Equity nĩyo kũigua nĩ ĩrongererekire baida no tiwe no we nĩ ũgatahwo mũcirekiri nĩ ũgatahwo wanyita mũcireki nĩ ũgatahwo tondũ waruta mbia ciene wa guarantee mũndũ ũngĩ waruta mbeca ciene ũngĩka atĩ nĩgetha mbeca ici cioke moko-inĩ maku nĩgetha ũcirutĩre taithi tondũ no nginya ũcirutĩre taithi mũndũ ndaga kĩndũ gĩothe matũũra na life itũ ĩnyitagwo na magongona mũndũ ũgwĩtwo Abraham rĩrĩa athire harĩa athire rĩ erirwo nĩgetha nĩyo itũũra nĩgetha nĩyo vision ĩrĩa onirio nĩ Ngai yako nĩyo thĩ ĩno yothe rĩ nĩguo erirwo rehe mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Moriah handũ harĩa ngũthiĩ gũkuonia rĩrĩa athire gũthĩnja kĩrwo hau he mbũri thutha akĩhũgũra hau nĩho Ngai amwĩrĩire amwĩrĩte taikia maitho ta wĩrorere ta taranjata ũguo akĩmũhe kĩrathimo gĩa thĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga wĩgwatĩre kĩgongona nĩkĩo kĩnyitaga the sacrifice you give mũndũ ũgwĩtwo Gideon Solomon akĩrwo ambate kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeon athi kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeon akĩtio ng'ombe 1000 auma hau rĩrĩa athire gũkoma handũ aigĩrĩire ũguo rĩ Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra njĩtia kĩrĩa ũkwenda ngũnengere mũndũ ũgwĩtwo
mundu gwetwo Gideon ni magiikite muno itura-ini riria mari riari itura ria Amereku Amareki riu ri baba wao na thiri nyingi muno ri Ngai ni amawonete bururi ucio ndiramutura mutikanathi kwenyitia na magongona ma kundu ku no baba wao ni athiri akenyitia na magongona ma kundu kuriku agiaka kigongona kia Baal no nderire andu akungi haha hatire Ngai we tu no oe thiri haha hatire Ngai uo muciari waku no mutonye kigongona-ini kia muciari no mutonye kigongona-ini kia pastor no gitonye kigongona-ini kia andu itura kihoyaga ngoma no aria moe no aria mame jo verse 1 ya ibuku ria tiriri bururi chapter number 6 yugaga atiriri na ciana cia Israeli cigika maundu mari magigi maitho-ini ma Ngai nake Ngai akirakara akimaneana moko-ini ma Amidiani miaka 7 niguo niki maundu ma me magigi mekirwo ni ithe wa Gideon ithe wa Gideon athira kinyitana na tuthuri twa Amaleki niguo akioya kigongona kiu kia Amaleki akikimodify gitukania gia kwao agiakira Ngai niguo riu we nowe wamenyaga ni eka mutukanio no the society community yothe yaciragia ni Ngai mahoyaga niguo riu ria mathiaga kuhoya ri makahoya ri no kuhurwo mahuragwo Ngai akirakara akimarekereria Amidiani mamanyarira miaka 7 andu acio maturaga ngurunga-ini mehithite na marutaga wira utuku ciana cia Israeli andu metigiritwo andu matebebanagia kuma kihumo-ini kiao andu metigiritwo muno makirirwo guoya ni Ngai ni gwikira ekiraga guoya mungeurira Ngai ri mwanjie gwika maundu maria matagirire ri Ngai ni gukuguohithia aguohithagia andu na gwitikiria maundu me magigi mekike toguo raigwa maundu maria marekika Mombasa tamakana itura rimwe riretwo Malindi niro riciarite uyu na rigaciara uyu ajita kirira kiukona itura riu rina undu wina Ungoma muno muingi muno nwanyita itura ria Malindi ni riuikaine na maundu ma Majini tondu ni itura ria coastline ni itura ria andu aria metagwo wazaliwa wa Swahili na nikuo kwina history ya uthwairi ona kindu giothe gitanagio na kiria magongona ma thwairi andu aria mokire the coastline kiumaga Malindi ona wathi Zanzibar mokaga marifaga na Malindi wathi Mozambique marifaga na Malindi wathi Pemba marifaga na Malindi Malindi niyo source ya githwairi nonyita na cultures cia uthwairi na uithiramu na uhoi wa ukorwo makinamirira Majini tondu kuri jini citagwo jini Jabal jini Jibril jini Faruk ni jini ya bara tumurata ko etagwo Faruk na nibukurido nari twendete bara muno jini Faruk ni ya bara jini Jibril ni ria yukaga kuiya indo tariu uthuku merucio gakora nduri na mbeca nä hũthaka sumari nä matũmagĩra gũkũ Nairobi kũiya indo kũiya ũtonga ĩtũmĩkaga kũiya ũtonga rĩu ĩgakua rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon rĩ nĩ akorirwo agĩthondeka jeshi andũ 3,000 na arathondekera gwa ithe ithe nĩ maramenya kĩhĩ gĩkĩ kĩrathondeka jeshi no gĩtiũĩ itiramenya source ya kiria iko nginya rimwe muraika akiumirira Gideon akira Gideon atiriri akije kumwira uria mekuhotana nake Gideon akiuria muraika kayu uratwira wa Abraham ri kayu wahuranire Abraham kayu wahuranire Musa kaya agithire ku toto ikarirwo guku turaruta wira utuku nithi turahura utuku nikirie kuroga gujere kayu ri kucio kagithire ku wakorwo ari kuo na niho mukristiano wari wakinyite by the way niho mukristiano uroria Ngai uyu witu ri athire ku waikorwo andu aya ri mundu ni agutwara andu githaka-ini makue ri mundu ni agwika maundu mundu Ezekiel ni agwaka nginya mocarĩ kanitha-ini ri kari na muoroto riku nigetha ke mocarĩ kanitha-ini ni kwanza he handu ndahitukira ndaigua akristiano mamenererio nginya ta ingiruta kire hithe ni ho tukinyite Ngai uyu witu ri athire ku Ngai wa mathire ku
nonyita ngai wa ma athire ku riu handu hau niho tucoke thutha hanini getha njoke haha njokie ringi tuma hataithi nigetha tukirarifa tutigatige mundu erori mwirori ahangite taithi iumite Equity ni waneo mbeca icio cietagwo cia Equity nonyita na cikandikwo ande cigekirwo account-ini yaku no ci controlagwo ni mundu wa Equity ona hari undu ngithio withdraw maita mere matatu wigwe muthuri kagura thia ate twakinyania taborugamie wahuthira muno taborugamie tatuhe progress ya mbeca icio ria ciekite niguo nyumba uraka ni turenda guka kumiona tondu indo ni ciao na nginya kiuraka ni kiao niguo nonyita ni kiao ni ritwa riaku ri ukori igereirwo ha kando no nginya kiuraka niguo ni gigukorwo gi kiao ngari iyo gutwarithia bara igukorwo iri yao niguo mundu ekaga atia mundu ekaga ni gukura akuraga mbeca ici kuma kuri mwene nonyita ugucikura atia ugwetha igongona wethe sacrifice ndikyo kwire matura manyitagwo na sacrifice wethe igongona urutire mbeca ici ucineane moko-ini ma Ngai hana riria agire mwana ri amucokirie kigongona-ini niguo akimwihotha kwa Ngai niguo riu caria sacrifice wako ni milioni 10 caria sacrifice urutire milioni 10 ucimunye moko-ini ma Mwangi cioke moko-ini maku in the spirit wanyita riu cioka moko-ini maku thio cirutire taithi na ici ukuruta na cigongona ti ici aca ni ingi ni thigina yaku ndonyita tici ati haha tici tici yaku ndungiruta igongona kindu kiene ndingioya mburi yaku ngaruta igongona nayo niguo aca no nginya ambe twike yakwa nigetha itikirike igongona au ndanyita riu no nginya sweat yaku urute umetwa ukure mbeca ciume moko-ini ma Mwangi ciuma moko-ini ma Mwangi riu twara kigongona-ini niguo watwara kigongona-ini ri riu kumania na hau mbeca icio ni igukurathima na ni ikuruta wira uria ciagire na mirango yaku ni ikuhinguka no ungicioya ocio utengerie kigongona-ini ni cigwitikirika no register-ini ciuikane ni cia Mwangi ti ciaku tikire gwekirwo ni Mwangi ni aruta 10,000 niguo Mwangi ni aruta 10,000 riu take imagine Kenya ngima Mwangi arutaga cigana nikio muthuri ucio nikio bengi no gutongera atonga niguo nikio bengi irakwira profit before tax turathondekire bilioni 8 billion they are talking in terms of billions na kanyamu karia gothe mahingura kaburiza gatoi ukona no karapiki mathire DRC manahingura bengi imwe riu magurite ciothe tondu aria kuku na ithu turikire kuruta taithi kure ni taithi ugite atia tangeriai na icunje cianyu cia 10 na maruta manyu muone kana ndikumuhingurira mirango na dirisha riu aria makahingurirwo mirango na dirisha mu mahinguragirwo athie DRC agetikirika ukona andu cio manarega bengi ya DRC niguo makauga Equity niyo Equity yetu kure ugithie DRC etagwo Equity yetu ama member uthie Rwanda Kagame ageretie kumegiria ndakiremwo niguo akirenta gukugetha revolution tondu wake SYMO na waru ingi nari angi taithiria marutite cia guteithiriria Mwangi athie na mbere Mwangi ari hago milioni 800 salary wago toguo niki ni ule mumwikite ni ule mumwikite wega tondu wenda gukundekera mbeca na wacitwara kwa Ngai nake Ngai akamurathima tondu cietanitio nake niguo riu tuma hariri kunyita uguo niguo matura manyitagwo niguo matura taru ungithie riwe mwedi wa migunda mwakinya mugunda-ini ri haria mwathie ri mwapaki ngari ri within 3 minutes hari kanda igire ciumagira kana ithatu cia muta niguo na cigoka cikona cikiurura hau cikorura na nicio cinjege kumwonia bikoni na cikamwira riu ri ni njikiragira andu bikoni na ngakuhakira rangi ni ni njirigaga guku ni icio nicio cietagwo ngoma cia matura kada icio nicio ngoma icio niyo gatekeepers aitura riu
to nio makuheaga story ka mũgũnda ũcio nio hakwĩraga ati harĩ he mbĩrĩra harĩ he kĩna mũgũnda ũyũ warĩ na cira mũgũnda ũyũ nĩ watemangĩirwo andũ atano gũkũ mũgũnda ũyũ niĩ rĩu agagwĩke ũngĩtĩkĩra agwĩkĩrĩre beacon nĩ akũnyita onawe nĩ akũnyita tondũ nĩ wamĩkĩra nĩ kũmaka territory nĩguo nĩ amaki territory yaku rĩu nĩ ũrĩ controlaga rĩu immediately ũkamwĩra atĩrĩrĩ reke gwake ndau nĩ ũgũsuggestera gũkũ nĩ kũrĩ andũ aici rĩu rĩta material wambe waka kanyũmba ka mabati nĩgetha tũgũcarĩrie mũikarie kamũnyũmba karĩkũ kanyũmba kau nĩ wĩikaro wake arenda gũcaria territory ũkamwakĩra kanyũmba ka mabati agaikara kumanye na hau rĩ material ndũgaita na waita no irio ndũgaita nĩguo waita no nginya ciĩyo nĩguo waija kwa kamabundi ũrĩigua bundi ũcio nĩ arokire na araikatũ tondũ nake bundi ũcio ti bundi wa andũ wacio nĩo methaga bundi wao wanyita nĩo makuonagia kũrĩa ũkũgũra mahiga nĩo makuonagia kũrĩa ũkũgũra mũthanga nĩo makuonagia ndũkere wholesale ĩrĩa mũrĩgĩraga material nĩ domineering they dominate nĩ makoragwo madominate itũra rĩu nĩguo rĩu kũiguithania nao nĩ kũmetĩkĩria mekĩre beacon kũiguithania nao nĩ kũmetĩkĩria ũmakĩre kanyũmba kũiguithania nao nĩ gwĩtĩkĩra magwĩkĩrĩre fence tondũ no magoka kũmomora fence ĩyo na waga gwĩtĩkĩra njĩra ciao nĩ marĩ kũhũra ona andũ aingĩ mũndũ angĩthamĩre mũgeni no nginya ũhũrwo no nginya ũkaribicwo icio nĩcio ngoma cia kĩ cia itũra na nĩcio cigiragia ũtheremu wa mũndũ wauma gũkũ wathiĩ America rĩ harĩ andũ arĩa magakwamũkĩra nĩguo na andũ acio makwamũkĩra rĩ either no makũnyaririthie nĩguo o makũnyarire kana makũrekererie kũnyarirĩka nĩguo kana ũcemanie na mũndũ mwega akũhe direction no andũ arĩa aingĩ mathiĩte America nĩ megũkwĩra mĩaka yao 5 yorĩire thĩ nĩguo 90% ya andũ a America andũ a Europe mũndũ wothe nĩ egũkwĩra mĩaka yakwa 5 yorĩire thĩ ndatũraga thũkũmagĩra kĩnyanjui tondũ wacemania na mũndũ mũru wacemania na mũndũ ũgũtua ngombo tondũ ndũrĩ na maratathi agũtua ngombo agagũtua mũka agagũtua mũndũrũme wake wĩra waku rĩu no gũtamũra ndũrũme na agakũrutagia mawĩra make agakũrĩhaga $5 rĩu nĩkĩonaga mũndũ nĩ athiĩ brother yaku nĩ athire America no ndangĩhota gũtũma kĩndũ mugaga athire nĩ orĩire America nĩ atũmenyire ndendaga ona kwaria na nyina ti kwenda gwake nĩguo mũndũ ũcio struggling ũngĩturia andũ aingĩ mũno kũrĩa mahostirwo rĩa mbere ona matiaranagĩria ona matiaranagĩrio na nini kwĩ mũndũ ũrĩa wamũhostete rita nĩ maũndũ marĩa onirio nĩguo maũndũ me magigi kwathire akĩhostwo nĩ kanda na andũ nĩ matekagĩra advantage andũ mũno kaũndũ-inĩ kau okorwo nĩ arakwenderia guoya ngoma cia matũra nĩ ciendagia guoya mũno to nĩ ũkwenderia guoya wa maratathi nĩguo ngoma cia matũra nĩcio cikwerekagĩria kũrĩ Ngai ũrĩa ũgũthiĩ kũhoya nĩ magakuonia kanitha tũrĩthiaga gũkũ na kanitha ĩyo nĩ moeti ya Ngai nĩ ya ngoma nĩguo ngoma cia matũra nĩcio cirĩkũnyororia na cirĩkoragwo cikĩũraga kĩoneki gĩaku nĩguo wanyita ngoma cia matũra nĩcio citũmaga cigũikagĩria mĩrimũ ya kũu na mathĩna ma kũu wanyita nĩcio cikũgwatithagia mĩrimũ na mathĩna ma kũu na wathiĩ tondũ ndũyũ ndũngĩrĩ ũkaiguithania nao ũkeiguithania nao ũgatuĩka rĩu ngombo ya itũra rĩu magakũhũthagĩra nĩho rĩu mũndũ aregagwo nĩ itũra tondũ korwo wacemania na mũndũ mwene itũra rĩrĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo gĩtagwo spiritual mapping rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Musa merio nĩ marathi Kanani Musa acagũrire andũ 12 akĩmera thiĩ nginya Kanani mũgeke investigation nĩho Joshua na Caleb na acio angĩ mathire makinya kuo rĩ andũ 10 monire mokire na a negative report nĩguo mokire makiuga kũndũ kũu tũtingĩtoria kũndũ kũu kwĩna andũ andũ oru no andũ erĩ Joshua na Caleb mokire na different report makĩra Musa niĩ kũrĩa rĩ Ngai ũyũ tũkoragwo nake gũkũ nona nĩguo mauga atĩa Ngai ũyũ tũkoragwo nake gũkũ ũguo nĩ magire na mentality ya gũthamia Ngai wao mamũtware kũrĩa marathiĩ wanyita nĩguo ũguo nĩ marenda gũthiĩ gũkonka nĩguo mũthũngũ okire na agĩthamia Ngai wake agĩũka nake gũkũ nĩguo akĩdisplace Ngai waku okay wanyita nĩ amenyire
kirathimo giaku haria kiri na haria gitari ni amenyire haria hinya waku tondu ungirora makanitha mothe ma Kiambu my main churches Kiambu district Kiambu the former Kiambu district niguo makanitha mothe maria manene makanitha wa Anglikani wa Kiambu town haria hetagwo kanitha wa Muthungu niguo he mugumo hau thiini okay kanitha wa Rioki wa Kathereki he mugumo hau thiini okay kanitha wa PCA Gikuyu wena mugumo hau thiini makanitha mothe makirwo haria hena mugumo okay macio ma mbere tondu ni mamenyire Mugikuyu etagira Ngai wake ha mugumo-ini hau niho mathire niguo na maheneririe Mugikuyu twitikirie twake haria okay na nigetha matikanyitwo ni maroho ma Kiambu ri kanitha wa Muthungu wa Anglikani ri taito yaguo ri ti ya Kiambu ni ya Nairobi what ni ya Nairobi Rioki Kathereki ri taito yayo ri ti ya Kiambu ni ya Nairobi ala ni ndiwe mau makanitha macio main niguo taito ciao ni cia Nairobi ti ciake tondu ciaheanirwo ni ene aria mokire magitake control mathondekire bureau ya lands Nairobi na magicora satellite makimenya kuria tukwanja kunyita ni guku tukunyita guku tukunyita guku niguo uguo instruction iti yaumire Kiambu ciaumire headquarter Nairobi okay nikio taito yaumire na Nairobi yaumire guku neighbor ya kanitha wa Muthungu acio othe ri taito ciao ni cia Kiambu neighbor ciothe guthiururuka no waingira kiu kanitha-ini taito ni ya Nairobi tondu hena power the controlling power niguo ya territory iyo niwe mataga the controlling power na riu ri Muthungu okari okire na Ngai wake agithamire na Ngai wake na Kigongona giake tondu nikio kinyitaga territory wauma guku wathie ruraya kana wathie kuria guthire wathie kwarabu ri ndugathie gutonyana na andu acio thama na Ngai waku tondu Ngai waku niwe wakurathire agikwira ni ngagutwara ruraya Ngai waku niwe wakurathire agikwira ni ngakurathimira ruraya ti Ngai waku ni waku niwe wakwirire ni ngugutwara Siato ni ngugutwara Oregon ni ngugutwara kuna na ni ngakurathimira kou Ngai uyu waumire nake guku ri ndugathi kumucenjia okay tondu andu mathiaga makamucenjia no kioneki kina Ngai uria waumire kundu kuriku guku kioneki kiria kiaumire urathi uria waumire kiugo kiria kiaumire kuma guku nikio wagirwo gutwara nakio ndege ituragio riera-ini ni hinya uria yaukagia niguo nanyita maguta maria yumire namo Nairobi nimo mamituragia riera ti maguta maria guthi gukora niguo maria mamitwaragia kuya ni maguta makuria aumire nanyita niguo na in short requatere ngoma ici riria cia rugamari waga guci disconnected ni kunyariraga tondu ni cioi ni watigana na Ngai waku okay niki giatumire ciana cia Israeli inyaririke miaka 40 matiabatie gutire waga numekire niguo gutire waga ni watumire mathie miaka 40 no ni manyithirwo migwate ni ngoma cia kuria manyitirwo migwate ni ngoma cia kuma riera-ini kururia-ini okay niki nigetha mambie thabari ri muthuri ti mutha na athuri aria mari nao ri merire andu atiriri tondu ni thabari twambiriria na turathi ni thikũ 8 ri mutikaruithie ciana cianyu tondu twi thabari-ini irua riari ki ni covenant ya Abraham na Ngai niguo what is a covenant a covenant ni kwirana twerana twanjia thabari niguo nditugutwarana niguo ndi murata aku tuge a covenant friend kwe covenant friend niguo ati thina uria wina guo ri ni wakwa niguo ni metagwa covenant friend Ngai riria oka mwami covenant nake akwira atiriri haria hothe urithiaga ndikoragwo ho niguo kiria giothe urikaga ndikoragwo ho kiria uririmaga ndikoragwo ho thu ciaku cioka ndikoragwo ho niguo nduka ugikagia na kaundu na kariku ndikoragwo ho niguo uguo riria ma suspendire irua magi suspend Ngai makimwira tabothi off
Nĩ mamba kweheria covenant. Nĩ mamba kweheria covenant. Weheria covenant nita kweheria insurance kuhurira kambuni ya insurance abai mwambe murugamie insurance. Niguo. Ungika mistake kana ugeka accident. Idagika icio. It is nĩ uguo. Matire na wĩra waku. Matire mundu ungitindana. Gutire mundu. Riu riria maumire kuma Egypt riria mambirie thabarĩ rĩ mathire matarĩ na Ngai. Uria wa mahuranĩire uria waugite ni makauma kombo-ini mambire kumutiga Egypt magithie niho mathire magikora ngoma cia kuu nikio marathiruruka miaka iyo yothe mathiruruka itura rimwe miaka yothe to ni matururirio niguo ndika ni guthoma ibuku ria Nehemia ni ngureherwo Bible Nehemia 4 irauga iraria uhoro wa ngoma cia itura riu riu ri ni gutururia citururagia mundu nikio wonaga mundu ni uma guku ni athie Dubai arari na hakiri nyingi niguo agatebeba no uma itura riri uthie Nyeri urari na hakiri nyingi ugatebeba no ume hau thie Githii urari na hakiri nyingi ugatebeba niguo nginya andu magakuragia niki SYMO nikiekire ni hatereire bao ni hatereire dai tukariki kia Mulindi kariki SYMO ni uracemania na SYMO mani yani we hatereire ikinyaha ni ndiramonire ni matira makai ucio mati SYMO ucio SYMO ria ndo SYMO reke tuhuthire riri toya kinyanjui ucio mati kinyanjui macio ti kinyanjui wakiragu kinyanjui witu ma uria twamui uriekaga maundu ni kinyanjui witu turacemania nake niguo Tereke na itekete muhuri akahura thimu tathikiriria uigura ginya raria uyi kai kinyanjui akirikia kwaria akahoya gibao kai na gibao ati na nurajereire igana na ndore no igwa ma arahoya igana Reke ngwire aposto ungikona mundu rume kuhoya igana ethi andu hau ti hatheke kinyanjui marahoya igana tereke nyambe ndimwikirie ngiri haha icio riu ni ngoma cia itura niguo wa muikiria ngiri ukahunjia itura igima no kamunina itura riu igima niguo tondu ngoma cia itura ciendaga gukunina we sing'ang'anaga nawe Ngai ucio uragutumire kuu ndukanamurehe kundu kuriku tondu no korwo Ngai ucio uragutumire kau ni Ngai munene niguo nwanyita niguo Ngai ure wakurathire gikuria ni ugathie America na ni ngakurathimira bururi ucio tondu erire Abraham uma guku gwetha uguo nginya uthie kuria ngakurathimira uguo Ngai uyu wa Abraham ri athia kunenehia Abraham itura-ini rieru ta ciuthiriria Abraham maundu maria acemania namo acemania na Afilisti mamuhura athie akorwo ni mutumia akora muthamaki amuria uyu no niguo Abraham amakamwira ni sister yakwa amunengera mundu amunengera muka no tondu Abraham ndatiganirie Ngai wake ri na kiriria Ngai arorire Abraham urie kari Ngai ni aswichire off muthamaki kihoria kamashini niguo ona anake mumire na kiroto utuku mumire ni wikite uru muno no shokie mundu mukosi ogeritheti ndigakunine akirigwo haya ni Ngai ucio niguo tondu Abraham ri onake ni anaga muka ndatiganire na Ngai ucio niguo Ngai ucio wakuruta itura ria kwanyu ni ukuhotanagira itura ria guthie niguo no ucio okaga na njira ya magongona riu ria wina igongona twauma guku wathie kuria itura riathie rirutire igongona nigetha urehe Ngai wa kuria umite umuhande niguo wahika kana wahikania ri mutumia waku ni ari territorial challenges cia kwao niguo na we ni uri na territorial challenges cia kwanyu mwacemania mukarutira kihiko kiu kianyu igongona ria territory njeru tondu ni mwetwo Mr and Mrs niguo mwaga uguo ri ngoma cia kwa mukagu ciriripũkaga cia kwikaripuka urigwa kiundu kaigua mabrother ma mukagu ni maroka mago ya udogo wa kuhutia sister itu warutete cigana ni tugocokeria ni uratukuwa wana muno ye waku tondu nacio ngoma cia kwao ihandithitio ni mwari wa nyina niwe custodian ni okire nacio na oga mai guku thie to no gucomoka na ruhiu nacio ngoma cia kwanyu ri ciroga na hiu ukagandia ruhiu jwa pa
Ukamba ukahura mukaguoro wa. Mukagwa mukagwa. Njuraga Kihiko kiu ni giaku. Ni giakua. To ona ni mona ukwenda akuraga mwari wa nyina. Niguo. The following day they agoka. He, tugari ure. Tugukiuraga mwana itu tukiondaga. Ukaigua ngoma icio ni cia mera. Igira ibwiri tucio wira. Niguo. Na kaigiro wira. Na maburatha meku matigiro wira. Maburatha me mucie matire wira marutaga. No uyu waruto gwaku nginya baba ni agukomba mbeca amuigire wira. Ogetha Haya, hakiri muiritu njui wagurirwo ngari niguo me kwa muthuru wake. Ogetha aume. Ni undu wa territorio. Territory ire ndira demand mundu wao. Niguo. Athire territory ingi. Wanyita, nikiona andu mauma guku mathie mabũrũri ma nanja ri ni matoragio magikoya rithimu. Okay. Atangithi kuria atuike submit na territory iyo na mawatho maku na makingi maku na ngoma cia ku nigetha atuike ngombo ya ku. Angithi atuike te ku resist ajie kuhiera te kuigana nao ni kumuraga mamuragaga. Ni bane magukuraga ni kukuraga kana na ni ndanona uguo apostle ri taru na tha ici ri taru tuge for example ona reke he an example na industry ni ria hihi ngorogo ya wini woka no anu ni wakoraga ni kuri andu aria marauga no nginya ukorwo withi wao no ngihana ati to rathi gukira hanini either mumenane pio undu mutakaraniria kana uguthwo ukuguthwo kiundu kiho edi ukuguthwo kiundu kiho wacoka gicagi ukaigua wina nyimbo 40 na gutiri ona rumwe ruri rokiria mutu kana wandikite nyimbo na nduri bia nginya cia guthi studio wanyita tondu ni hari powers citagwo territorial okay altars magongona matura na kwi magongona matura ni madeterminaga level ya success yaku. Okay. Level ya kuria guthie tondu kuria nika itura ni riri kingi ni riri uthamaki niguo uthamaki ucio niguo udeterminaga niguo kuria uguthie no kurathimo na no te kurathimo no urathimo niki no te guteithio na no guteithio no urateithio niki niguo no nyita so in a nutshell ni kuga atiriri utahota kumenya ngoma cia itura kana ira ngai cia itura niguo ndungipenya itura riu ni ukugieka nikio Moses da matia kodire tafari mathiete mambire gutumana nigetha mamenye ngai wa itura riu ahiana atia andu a itura riu mahiana atia mai ma itura riu mahiana atia rera ria itura riu rihiana atia kila kitu makika analysis indo ile ciothe cieko nikio ungiuma itura riri uthie Garissa ni ukurwara tondu nauma na history ya Garissa ukena mariuria ma Garissa ungiuma guku uthie ruraya riu taru ri kurari na keho uthie na t-shirt gaka ni ugukua tondu na ka study kumenya ino ni season iriku ona ndakiguaga tukiro wona wathi ku tukanywe mai maku wathi mwamba kuwa maku wambe uthie unyue maku nigetha utonyane na riera riria taru ungigura ng'ombe Nyandarua umirehe Nairobi ri ukuaga mai ma Nyandarua na mutungi niguo ugugatukania na mai ma Nairobi nigetha enyue itonyane nginya ng'ombe nginya mahiu mothe ni mathikagira itura niguo no ugure mburi cioke ciothe cikue ciothe ni ukugira nguku ikamba-ini na iyo ikamba-ini itire dawa ciheagwo gutire ona keci turaga ku ithaka-ini niguo uke no cihe dawa niguo ruciri ukore ciothe cikuite no nyita niguo so the power behind the territorial altars niguo ne determinaga how far you can go. The power behind the territorial altar ni mataga niguo urio gwitwo niguo territorial altars ri cideterminagwo ni ki cideterminagwo ni indo ithatu niguo itaminagwo kindu kia mbere ritwa riria ugwitwo okay nikio muthungu okire na agikuhe ritwa itagwo territorial ya githungu Simon no kwanyu ndekwa ni ria Bible tiria muthungu niria muthungu ndekwa ri okire na roho na ugo ri okire na roho kinyanju ria gire ukari kinyanju inike ria Kikuyu ni kabiru to ni ritwa ri kinyanju ni ritwa ndiaregire guka riria Kikuyu niki kana riria Giturukana rigioka riria mundu akoma nako njitagwo atia roho wa iguire oge aiguire Simon Jemithi aiguire oge ndaiguire Runyangapuo ondie kinyoka kuota Queen
niguo ritwa nikio na thikũ ici andũ aingĩ mareta ciana ciao blessing joy mareta ciana ciao gold silver heaven tondu he kindu arenda ku disconnect aramwita heaven nigetha anyite territory ya iguru aramwita gold nigetha anyite territory ĩrĩa yaragiria gold no anyita aramwita joy nigetha anyite territory ĩrĩa ĩkenagia niguo Ngai wa gĩkeno amunyite niguo ni arehera kuma kuri John tondu ndoi John niki ni arehera kuma kwi Rose tondu naiguire Rose ni ihwa ni arehera kuma kwi Florence tondu ndoi Florence ni ndui ni arehera kuma kwi Simon tondu ndoi Simon Peter na kwi Simon Ben uguo maritwa maya maraheanwo mari purpose wanyita ni mari purpose yario nikio makuragia ona ngethie guku kuri andu ya mendaga kumenya tribe batikuragia tribe yaku niguo what's your name sir Waroinge come here on the central sio moyo koyo what's your name sir Kimkuruyu come here Rift Valley wanyita tondu ritwa ni rikuheaga kuria umite niguo ni ndamenya kuria umite na ritwa ni ritumaga taru ugithi kwa Kimkuruyu ni ukomenya kiria kiao mekaga ni gutengera wathi kwa Kenya Njui Waroinge ni biashara wathi kuri Kambaine wauga ni Karoso Mucioka kindu kiria giukaga kia mbere ni maheni na miacohio na watermelon na miacohio tondu iyo nio karia yao wathi kuri Githii no miacohio yo na maundu ta macio ma urogi na ki so every tribe ni heanaga kuria andu marorete na ritwa ni determinaga kuria muthiete ni ukuririkana Jabesu ritwa riake riari riaruo niguo na ni erire Ngai amucenjerie ritwa tondu ni amenyire riri ritwa rietire kundu ringithie niguo akirora Jacob ni endaga kurathima Jacob no akimenya Jacob athina ritwa Jacob ritie muteithia ritie mutwara kunene akimwehereria ritwa Jacob akimwita Israeli nigetha akinyanirie kiroto nanyitha agicoka agicenjerie aria Abrahamu macamanirie na Ngai ri na akirathimwo ri akeheria ritwa Abraham akimutwa Abraham akeheria ritwa Sarai akimutwa Sara niguo akimutwa ritwa Haga akimutwa Hagai nanyita so ritwa ringicenjia ni ricenjagia nawe niguo ritwa riria weigiriire weko weitire Fatima ugeta Jibril ugeta Faruku ritwa riu ni ringaidaga character na moods ciaku wanyita uguo haria wathie no refit kana rirege niguo maweko maku na mitugo yaku ritwa riu ni rikuguide ni rigwitikira itura kana rirege itura riu riu ni kindu kia mbere ritwa ni rideterminaga kuria mundu arathie na uria gwitikana itura riu na maroho maria mari kuku worship Ngai uria uhoyaga Ngai ucio uhoyaga ri ni Ngai munene kana ni Ngai munini na niho twaragia uhoro wa Ngai wa kirima niguo na Ngai munene wa ita Ngai munene wa thi yothe niguo tondu muthungu okire na Ngai munene wa thi yothe na ithuĩ Agĩkũyũ tukaga na Ngai wa Kirinyaga Ngai witu athiragira Mount Kenya ndangiuma hau athie Githii niguo tondu Githii ndangĩtĩkĩrĩka Ngai no nginya umumeke etikirike Ngai waku nigetha nenehe no nginya territory yaku umiamererie no ungimunyihia umutue kiria urigocaga Ngai waku ni mbaki nakio kiria urigocaga Ngai waku ni kuoha macuka na kuruithia atumia kiria urigocaga Ngai waku ni guthi guthoca mbugu Ngai waku athiragira hau niguo hakiri ciaku ciothe ciguthirira hau na niho koraga andu acio mundu mugima mundu wina muthomu mundu wina mweke mothe agucia baki agucia kanyoga na ithio ngiandira ikarire uguo ri ni urekaga agacoka most of those wina experience yagu dinayo to ndari kuo agacoka kana agacoka ye SYMO no igua bibi ndio igua bibi unanyita
mundu cio agwingiria territory-ini ya thina territory-ini tena meciria Mucaina anenehete tondu anenehirie kigongona giake agigitambia thi ng'ima niguo America taguo England taguo andu othe aria manenehete niguo mundu gwitwo muhindi the same tondu worship yaku ri niguo eigananitio na ki Wanyita ihiananitio na ki niguo what kind of a god do you worship uku worship a regional god etapatia muherega muherega ni kuri Ngai wa muherega niguo na kwanyu muci ni kuri Ngai wa kwanyu muci okay so muherega ni community na kwanyu ri baba wanyu niwe chief priest niguo ugo wakoro kwanyu guthiragira hau hanyu kigongona kia bari ya kamburi acio me maundu mao acio nyumba irithiragira o hau irithiragira tondu ni mwamenyekana mwe maundu ma mwe maundu manyu mutiumagia ndeto cianyu naja the kind of worship kiria worship what kind of a god you worship number 3 maruta maku ni maditaminaga uria uguthie ni maditaminaga kana ni utoretie ngoma cia kou tondu maruta maku ni machagiagira kurathimo gwaku Biblia irauga atiriri rehei macunje manyu ma 10 na mihothi yanyu muone kana ndikumuhingurira niguo mirango na dirisha turugame hari macunje ma 10 icunje cia 10 ni maciaro ma urimi waku niguo uguo territory ni ku determine ukuruta gicunje gia 10 kihiana atia tondu gicunje gia 10 uri urathi urutite noguo mirango ithiaga ihingukite ungiona gicunje giaku gia 10 urarutaga ciringi 100 no aikuruka 70 Sunday no ege no aikuruka 60 Sunday no ege no aikuruka 40 there is something wrong production yaku ni yagwa niguo ugo gutire kindu you are not making it itura ni rianjia gukurega itura ni riroririo mundu ucio egukwatia nikiareka guku gika mundu kau ni kariku ni ka Ngai uriku ni ga culture riku getagwo atia niguo riu tondu makanjia gukurengera tondu mirango ino ni marende hingwo niguo tondu nwaje wajia kuhingurirwo mirango ni maroria no ucio wahingurirwo mirango niguo nikiekete arutire 100 itura rikamuga pana niguo acha mundu ucio muikurukie ithe riu ugatumwo demons asani barato na Tobias na Geshari magatumwo magoka gukunyururia magoka gukwira ruthingo ru uraka ona ti uraka ruthingo ru yakithia hau no ruri momoka ana jege oka ya rugama iguru niguo fox ni ndui fox ni riri ni ndegwa ni fox ti fox ni kanyamu kao kanini muno kahiana kacege no kanyamu kahiana kafia no kahiana tari njege oguo ni ndakona atekangegerera ruthingo no kugwa kuri fox na ox fox atero kangegerera ruthingo no imagine nyuruike atebe ahitukia ruthingo rumuraka ni wacio niguo ni makoragwo manyitite matura ni mamenyaga ni urarathimo ni utararathimo na ni mahuranaga nawe na no mage guka physically niguo na mutumia waku no akore sani barato muthuri waku no akore sani barato baba wanyu mami wanyu brother yaku arata aku no makorwo andu aria muthia nao kanitha no makorwo me sani barato nikionaga ndungata nyingi mundu weini na Ngai agika kiundu kinene gitanitio na Ngai ni avoidaga kuinvolve andu aingi no ne kindu kiu agikeika tondu ni aramenya mundu we hakuhi nake pastor makoragwo nake ri ni arikie kumenya ni sani barato Wanyita ni mundu muthuri ni arikie kumenya mukanisa ni barato mundu ni arikie mutumia ni arikie kumenya murume akoragwo sani barato niguo wanyita na no wacio twametire destiny killer niguo tondu maundu maria mekaga matiikaga maundu ma gukuguna magutwarithagia maundu makurehithagiria karugano ka failure niguo riu itura riri ria kanio ri tondu ni rikanagio na rigakanika ririkana mundu gwitwo Jeremia akiariria kona ya Jeremia 22 muhari wa 29 Ngai akoria atiriri nu uyu Joakimu mundu mundu hiena nyongo nguo
Nwanyita agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ Jeremia akaria akauga tĩri ta thikĩrĩria kiugo kĩa Jehova nĩguo atĩ kiugo kĩao tikia niĩ Jeremia ta thikĩrĩria uge wa Jehova nĩguo atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ andĩka mũndũ ũyũ wĩtagwo Konaya atĩ ndakagĩa maciaro ndaragĩria itũũra arĩirie itũũra rĩu nĩguo tĩri wa itũũra rĩu mũndũ ũyũ ndakanagia kanyamũ nĩguo wanyita mũndũ ũyũ ndakanagia na macia atuĩke thata mũtũrĩre wake ũtuĩke nĩ mũthatu mũndũ ũyũ gũtikanagia mwana wake kana mũhĩrĩga wake ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ itũũra tĩri ũcio wa itũũra rĩu nĩguo warĩirio na ũgĩkanio na werirwo andĩka nĩgetha gũtigoke mũndũ ũngĩ kana gũtigoke mũndũ agarũre Jesu rĩrĩa akorire mũtumia akenda kũhũra tondũ nĩagũthirwo Sedesi-rĩ Jesu aturirie maru ainamĩrĩire thĩ akĩoya kara gake andĩkire kũ thĩ andĩkire thĩ territory ĩyo-rĩ nĩyo yamũheire ĩkĩmwĩra ici ciothe nĩ njangiri cigũkũ ici irahũra na maiga akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia tĩri aririe na tĩri ambire akĩaria na tĩri agĩcoka akĩinamũka rĩu akĩmera akĩnja kũmwĩra tondũ nĩ territory nĩ yamwĩra ici ciothe ũrona haha nĩ njangiri nĩ njangiri cia itũũra rĩrĩ nĩguo na rĩrĩa aciarĩirie akĩmwĩra mũndũ ũyũ ndarĩ eka ũũ nĩwe ihiga mũikĩrie territory ĩkĩmera othe mambia gũthiĩ othe makĩehere nĩguo tondũ mũtumia ũyũ ndekaga kĩndũ kĩ outside the territory nĩguo ekaga kĩndũ gĩna thĩinĩ wa territory nĩguo arutaga wĩra wa territory ekaga maũndũ ma territory nĩguo nonyita so territory Ngai ũrĩa worshipaga na mĩrutĩre yaku tuma kwa mĩrutĩre yaku nĩ kũdeterminwo nĩ itũũra rĩu nĩguo na wona mĩrutĩre yaku nĩ yanjia gũcoka thĩ nĩ itũũra rĩanjia gũkũreject nĩ rĩandĩka na nĩrĩerwo rĩhinge mĩrango yothe nĩrĩerwo rĩhinge mathitoo mothe na nĩrĩerwo tũkaigua mũndũ ũcio na kanyamũ gũkũ nĩguo nĩrĩarĩrio na rĩgathĩkaga hau tondũ itũũra nĩ rĩrĩ mũthamaki nĩkĩo gwĩkagwo spiritual mapping spiritual mapping-rĩ nĩ gũthiĩ kũmenya andũ acio mahoyaga Ngai ũrĩkũ andũ acio mainamagĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ andũ acio characteristics ciao nĩ irĩkũ andũ acio mehumbaga atĩa rĩera rĩa kũu rĩhianaga atĩa rĩera rĩa kũu riumaga mwena ũrĩkũ mbura ya kũu yũkaga atĩa yũkaga mweri ũrĩkũ you have to do spiritual mapping study complete study uikare kũu tondũ ũrĩa maikarire kũu thikũ nyingĩ a Joshua maikarire kũu thikũ nyingĩ nĩgetha magĩe na analysis ya itũũra ririkana rĩrĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo maĩ maya marĩ marũrũ-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha erire andũ mathiĩ magacarie kũrĩa Elijah arĩ tondũ metĩkĩtie Elijah ti mũkuũ no Elisha nĩamenyaga Elijah nĩ mũthiu no aya angĩ nĩmetĩkĩtie Elijah arĩ o kũ arĩ o Mutaa rĩu-rĩ akĩmera mũtigĩthi mũmũcarie harĩa maumĩrĩire gĩthima kĩarĩ na maĩ marĩ na gĩkuo mathi makiona tĩri mũgũnda nĩ mũthaka mũno mĩgũnda nĩ mĩnoru no maĩ maya manyuo na andũ nĩ gũkua marakua magĩthi makĩgera ndungata ya Ngai makĩmwĩra tĩri gũkũ nĩ mwega rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega no indo ciothe gũkũ nĩ njega no maĩ maya nĩ marĩ na gĩkuo maĩ nĩ territory nĩguo ndametirie kĩndũ gĩathiĩrĩrwo nduka-inĩ amĩta he cumbĩ matiathire nduka macokire nyũmba nĩguo na muhe bakori matiathire nduka macokire nyũmba makĩũka na bakori magĩũka na cumbĩ nĩgetha tondũ nĩ indo cia itũũra rĩrĩkũ ciarĩrie itũũra rĩrĩkũ rĩu itũũra rĩu nĩguo nanyita oya cumbĩ ũcio ikĩria maĩ macio-rĩ maĩ magĩti makĩhona na nginya ũmũthĩ ũgũtuĩka gũtirĩ maĩ mathaka na mega makĩrĩte macio tondũ itũũra nĩ rĩarĩirio rĩu we wĩ high priest wa maica maku wauma haha wathiĩ itũũra rĩrĩa ũrathiĩ rĩarĩrie rĩrutĩre indo cia kwanyu ndũgathiĩ kũrutĩra indo cia kwao thiĩ na indo cia kwanyu ti indo iria ũgũkora kũu thiĩ na indo cia kwanyu nĩguo igana rĩrĩa wauma narĩo Amerika rĩtware kĩgongona-inĩ rĩa kũu
Rigana rĩa Kenya ndũkarĩ hunje thiũrigĩrĩre kũu no rĩre we nĩwe ũkũndũgamĩrĩra gũkũ nĩkĩo ndakũrehe kĩgongona-inĩ nĩguo wanyita kĩgongona kĩu igana rĩu rĩgũtũra rĩaragia kĩgongona-inĩ kĩu na ũguo nĩguo wonaga thamaki ta andũ arĩa manathamaka ta Kenyatta ũguo nĩguo egwateire Kenya na agĩcoka gatagatĩ-inĩ ga Kenya gũgĩakwo thanamu yake nĩguo wanyita kiu ni kiru kigongona kire githamakaga Kenya niguo roho wa Kenyatta uturite uthamakite tondu arorete bunge aikaritwo hau na muthegi wake aikaririo njongwa arorete ku bunge iciriro-ini uria wothe magucira mutigicirage thi family ya Kenyatta thutha haha kene igoti kire gigutuo igoti-ini ni arakuigua mwena uyu ri ni Sheria House na KICC na Harambee House thirikari yothe hari eri gutu guku mwena uyu ngiri ni city kanju nikio ekuruta songo agekira mujeci na gutire kuria gundu egutwaro no nyita na gugathi na mbere na bururi ugathi na mbere no kahore na songo gatwikaragia mwema na agatwika ikanga no horo cio gathira tondu aki uhuru ti uhuru wekire maundu macio ni muthuri uria hari gatagati niguo niwe wekire maundu macio na agacoka agakirwo puru ya mai tondu kigongona gitagwo kiu kigongona the marine altar kigongona kia iria-ini nikio akirwo hau mai mamuminjukagira na no kigongona kia gikorwo hari high court gika mundu gathugumaga kenoi tondu ni ka marine altar ni magongona ma iria-ini tondu nimo madominataga maisha mandu nimo madominataga prosperity nimo mokaga na gene jibiriro hallelujah taru ongerera he mweri matiraumire Ramathani he mweri megũikũrũka Mũbatha mũno ũgũkora maikũrũkĩte Mũbatha manyitaga gĩcunjĩ kĩa mbeca iria mathukumĩte magathi magacite iria-ini cia kĩimba nĩkĩ ĩgũikĩria majini macio tondũ nimo marĩhagĩra mbeca manyitaga gĩcunjĩ magathi magaikia iria-ini na majini ni makuoya mbia icio ona ũngĩthiĩ hau gũcicaria after 20 minutes ndũgũciona nĩguo ngwendaga kuga atĩ tũrĩ time magĩthiĩ gũcikia tũcio ndũgĩciona tondũ nĩ ciagĩrwo nĩ ene haya ni communication na appeasing ni ku appease ngai ciakwo ni ku appease ngai icio moina magerera gucikenia nigetha ci release more nikio onire handu hothe Abraham akinyiririe maru ni arutire igongona handu hothe Musa akinyiririe maguru ni arutire igongona handu hothe Jacob arutire akinyiririe maguru ni arutire igongona every territory ni arutagirwo igongona nigetha wĩiguithanie na territory ĩrĩkũ na nigetha ũtorie ngoma cia kũu kana wĩiguithanie na ngoma cia kũu ciĩtĩkĩre mũikaranie nacio otherwise ni ũkũrwara ũkũrehe gũkũ ũgũthiĩ America we passenger ũcoke wĩkago we ekuregete ukona itura ni ria kurega na ni ria kurega na ritikarie nawe no ngigeria gwika atia itina na wira wako ona ungitwaro thibitari iriku niguo utura thibitari we murwaru ukurwara piu niguo na warutwo ku uthie gatura kena thina utwaro Saudi Arabia na ku urutwo America kana UK utwaro Saudi Arabia ukona ni wahona nginya ukera ndiguo kwi mundu wiragwo athia ikare Mũbatha niguo ahona no kana thi Mũbatha akahona kai tondu Nairobi ni amurega ona ugiuka Nairobi ikurege ona wi no Nairobi ukaigwa na wacoka gicagi ugatonga gwe mundu tutonga twa gicagi tuko twina gatakeho karaudi ukora tuikarite uguo tuikaraga uguo na kamuti atatigaga kamukinyire atakiaga aigwa mundu njena marori manana no ni akite Nairobi ikimurega ya mutindikire nginya mukuru kwa Rubeni ahingagirwo nyumba ya ciringi 500 500 shillings niguo no acoka gicagia arimire waru rita rimwe ikiumia agirwo ni bengi ukatukuhe mbeca cia kugura ngari agitirwo niguo tie guthie bengi kumera ni arenda agitirwo tondu territory yo ni ya mwitikira na territory ige gwitikira ri ya gwitikira no na ta YouTube page niguo that's a territory niguo with millions and millions all over the world nigetha ugie andu 10,000 20,000 30 ni kumanisha that territory ya gwitikira ugie na favor ati handu urenderia andu matakui sai mutondu andu matikui niguo ukamenderia mugunda no gathira na makagura territory ni gwitikirite amen ya YouTube niguo tondu ngiroro Facebook de yaku ndipikaga niguo
Ũngĩthiĩ Twitter atirĩ wĩra ana ndũrĩ no wacoka na gũkũ ũkarũgama nĩguo tondũ nĩ territory ĩyo nĩ ũrĩ harĩ ũndũ wa mĩkenirie nĩguo harĩ ũndũ wa mĩkire gĩkena harĩ igongona warutire ona ũtekũmenya nĩkĩo kũriricagĩra indo nĩkĩo kwĩraga these are my brothers from another kingdom nĩguo andũ a bangi mauma gũkũ ona thiĩ Uganda kĩndũ kĩa mbere acemanagia nake nĩ mũndũ wa bangi nĩgetha eiguithanie na itũra rĩu nĩguo andũ a ndawa ona ũngĩmũruta gũkũ mũtware gwa Tamara ndangĩnina mathaa mana ataramenya mũndũ wa ndawa harĩa arĩ na no ekũiguithania na itũra rĩu na mathiĩ na mbere na kũnyua na andũ acio ũngĩmakora no wecirie matũrĩte marĩ hamwe nikĩ ciana ciaku cingĩrathimirwo bũrũri ũyũ kana ciage kũrathimirwo bũrũri ũyũ ũguo he bata mũno kũmenya demons na territorial altars nĩcio citũmaga tũtonge nĩguo tũthĩe nĩcio citũmaga tũhingũre mawĩra foreign countries kana kwĩ mũndũ wĩ foreign country na mũkawa arĩagĩrwo kũrĩrwo kwĩna mũndũ ũngĩthiĩ the same foreign country na mbeca nyingĩ mũno ahingũre mũkawa mwega mũno na thĩne nĩguo tondũ harĩ territory nĩ ya mũrega wow, that was so powerful. Wahunjia muno na ndigwĩciragia nĩ tũkwaria ũguo and that is so powerful. Na tondũ nĩ wahunjiria nĩ warĩria andũ aingĩ mũno makĩria na njĩra nene mũno. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩra andũ kesha. Metire kesha ya rũciũ nĩ 28th. Ĩtiguo. That is tomorrow. 28th of Friday mweri wa kana. Nĩguo rũciũ. Nĩguo mũico nĩguo mweri wa April ũkorwo ya thikũ cigana. Ni February ni wa thate ngona tarĩ kĩrĩa rĩu tarĩki 28 nĩguo master of ceremony nĩ SYMO K amen hallelujah amen Vera Kambuzi Daniel Kambori nĩguo na Kameme twakorwo nako live nĩguo na nĩkĩ gĩgatũma tũthiĩ kuo ngigatũma ngwĩte we nĩguo nĩkĩgatũma njĩte Kabusi nĩguo Busi na werĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũrũgainde-inĩ rũrũ nĩguo wanyita nĩguo Busi na werĩ niwe tũkoretwo tũkĩambĩrĩria gũcaria nyũmba haha niho twarĩirie andũ tũkĩmera nĩ tũracaria twarĩ harĩa noho Ngai atũcokia nĩguo rĩu rĩ ithuĩ twaririe tũkĩiguo rĩ nĩguo tũgũthiĩ itũra rĩu tondũ nĩ itũra rĩerũ nĩguo tũthi tũrĩ makie wanyita nĩguo na tũngate ngoma ciakuo na ngai iria ciĩkuo cia mĩhianano nĩguo na arogi na athamaki arĩa mathamakaga kũu nĩgetha twĩthondekere itũra ritũ tũrĩrutĩre igongona rĩa njino nĩguo nĩgetha rĩtwĩtĩkĩre amen wanyita nĩgetha nĩ igongona rĩtagwo igongona rĩa thama mũgĩthama no nginya kũrĩa mũrathiĩ mũrute igongona rĩa thama kuma rĩu rĩ maisha maku nĩ megũcenjia tondũ nĩ wathamio from the level you are ũgũthiĩ level ĩngĩ kuma niĩ rĩu rĩ wĩra waku nĩ ũgũthama kuma ũrĩa ũrarĩ ũthiĩ level ĩngĩ tondũ nĩ mwathama kuma Egypt nĩ mwathama kuma ũkombo-inĩ nĩ mwathiĩ gũcera na Ngai so nĩ rĩoretwo igongona rĩa thama rĩu kĩrĩa tũgakorwo tũgĩka kesha ĩyo rĩ piwari nĩ igongona tũraruta rĩa thama na mũndũ ũkwĩnyitithania na igongona rĩrĩ rĩa thama maisha make nĩ megũthama na no nginya ngoka kwanza na tũgoce mũno kũu rĩu nĩ kũgoca nĩ kũtũha na kũrũgarũga na kwĩgaragaria nĩgetha tũingate power ciria cirĩ kuo itũra rĩu tũrĩgwatĩre amen na tũrute igongona rĩa kwĩgwatĩra itũra rĩu nĩgetha tũkĩruta mũgambo itũra rĩgetĩka amen hallelujah namba no ĩrĩa namba goka kesha ũcio nĩ kũgoca nona ndũkĩmerere kanitha apostle kanitha handũ hetagwo Coffee Plaza Coffee Plaza barabara-inĩ ya Heri Selassie nĩguo we harĩa marigiti arĩa tondũ ndĩngĩ nĩ moe marigiti rĩ abata ũgĩthiĩ na taũni ũgĩthiĩ ũkinya hakuhĩ na roundabout ya railway station hau thutha rĩ nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Kahawa House yandĩkĩtwo na ndemwa cia white cikũrũkĩte ũguo ĩtagwo Kahawa House Kahawa House cinyitanĩte rĩu mwena ũyũ na Coffee Plaza cing'etheire stage ya Easy Coach he bara hau ĩingĩrĩte ũguo na kwarĩru rĩu bara-inĩ ĩyo rĩ
nio hena kahawa house na hena bengi ya Equity hau thi ucoke uthi hau next nio yetagwo Coffee Plaza ciothe cietagwo maritwa the same imwegetwo na githungu na imwegetwo na githwairi iria yetitwo na githungu ihakitwo kirangi kia yellow na green iria yetitwo na githungu kahawa na githwairi kahawa house yathikitwo kirangi kia brown okay hiena rangi wa Equity na ingi hakitwo iria turi riu etagwo Coffee Plaza uke floor etagwo mezzanine mezzanine ti namba kenda mezzanine ri uma ground floor ri the next floor iri okuingira na ndo yo tu no ithe twikuo te floor ngima uka ni ugatukora na ni tugagoca mwathani nawe na Ngai ni agakora tugakorwo na kameme na tugakorwo na timu yothe ya kameme na ini othe gothi na mundu gwitwo mufea ni tugakorwo nake ku na badi ya mufea na ni tukagoca mwathani na ni rathimo tondu ri Ngai namba ni 0722 239 555 0722 239 555 kai tunyitanire na kiumia mugakinya ku rucine tene nigetha tugoce watheru na o daily kuma riu kuthi na mbere no tuli na lunch hour services no tuli na morning glory na no tuli na evening service morning glory ni gukatu uhoye Ngai umere lunch hour ni tuli hojagia kihunjo gia kwikira ngoro gwikira hinya ni tuli hunjagia every lunch hour na hwaini oumira wira oka tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa wira ucio na ni kwenda gugucokeria ngatho reke ngwire SYMO nyi ni nyonete Ngai itari ndamuona nyumba-ini yo ri hari kaundu ngika Ngai agarure ngoro cia andu ciothe ni ndiratumire ni ndakwonirie andu aria matumaga ne mundu acingika 50 igana magana meri magana matatu nyumba ire kiro renovation ni andu acio okay wa uriruria mukona tondu ni mukona nyumba uria igametio ni kurio makirehete 10,000 20,000 30 no a majority undu ugenetie muno mundu ucio ni uriku mundu wa nduthi mundu ucio ni uriku ni mundu wa gutinangia nyeni ni mundu wa kwendia mutura ni mundu yani hasira niwe utuhete kanyamu kakwa kira Ngai kigongona nao magutherema reke ndimwire we urarutire we urugamite nani na ihoya we uni supportete ndiakwira tini wa support ura supportire Ngai ririkana Nehemia rire anyururirio thiini wa Nehemia 4 anyururio ri athire kuri Ngai akira Ngai atiriri tini maranyururia niwe tini mararuma niwe baba matuire matua nie na ndauga atiriri tini marekeirio guo ni Ngai amen tini marateire gutire kindu muraruteire gutire uraruteire Ngai amen Ngai ucio uraruteire uramugemeria nyumba yake akugemerie muturire waku agemie muturire wa ciana ciaku agemie muturire wa family yaku biashara yaku igeme wira wa moko maku ugeme nawe SYMO Ngai amurathime mwina mbuci Ngai amurathime ndire ndagia na murata ukurugama nani uguo murugamite nani ni ndi arata ingi no ni murugamite nani na mukarugama ni undu wa Ngai uria wi thiini wakwa na ni njui Ngai ni akurathimite na kuma ria twamenyanire ri ni ukorogwo na maisha mega muno ndaigua wiraga andu utanahota kuona mugunda mugunda cio ndiragerera ni rathirire ukarigwa atiriri kaikira kamugunda urari mugate athiku ici migunda yatuikire mugate Ui ni Ngai njuga ni Ngai na kuri mundu riu he mugunda ngwenda tumuteithie tukumwenderia niguo ena miaka 10 ande kuma riria anirire ria mbere na gutire nginya kihikire gia kinyanga mugunda ucio no ni aguturiha atire thina na ogeruda ni aturihe ni guturiha twendie mugunda yani atire na thina hapo ni unjiraga undu na Ngai iyo ni favor niguo na haria muthuri uria turoneire Johana haria mugunda wake uronekire ri nyeretekirire finally haria turamutwari na yetekirire twarikie igongona ria kuhingura nyumba ni tugathie we na Buzi na Johana tumuonie na no nyende tugathie live na tukamenyithia andu iwani wiki na advance to live nigetha mone na ndirenda tondu tuna kanyamo karia yetagwo atia yoroke kayoro box tukathitha kayoro box tuthie live niguo nigetha ariria andu live tucoke tumunengere maritwa mothe mandu aria mamugurira kanyamo hau ni hega tumukabithie uguo oyetiria ugira koya tiri awariria rekereria kirathimo niguo arabu ro hau ri hatikwaga tondu turonire mugunda munene hau ni gucoka tukunengere mundu ukwenda gwikara na mutheo cio ri oki agure
hau akire hega biũ. Hau nĩ hega. Hau Na waruhia goka. Waruhia ndoka. Nona hau kuma ha muthe hau next. Hau nĩ hakwa. Ndoire mwena ũyũ wa kĩanda. Nĩguo ngahingũraga hau agathia kahekerera. Hau nĩho tũgwaka nyũmba yake ĩthingira wa Mũgĩkũyũ. Nĩguo. That is so wonderful. Yes. Na maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũgũthiĩ na mũtaratara ũcio na nĩ tũkũ make sure nĩ twamu update. Na Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Rũciũ mũka make sure nĩ mũka kesha tũgoce. Rũciũ. Mere tariki 28 nĩ tariki 28 tuge tariki 28 mweri wena 2023. God bless you. Kuma thaa ĩmwe. Cio ĩkambĩrĩria thaa ĩmwe. Kuma thaa ĩmwe. Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Asante. Wathani wakwa thĩ nono ta werũ-inĩ. Haraguna nyota nĩ mũingĩ ma. Ĩkwĩrire irie na nyota mũnene. Wĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno. Ndungata ciaku itũũrana mĩnoga. Murata wakwa nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya *837*1456# na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega.